odo muna guthomera mawoni no thini wotati wa account ya Kirinyaga ri wikia maine kiriko kia Jubilee Party niki Jubilee Party tondu mitaratara yao na policies ciao na maundu maria mareturenda mathi na mbere ni maundu ndinginyitanira namo na tondu njugire maundu mathia makivuvaga maria mangikorwo mena shortfall guthio tugicenjagia tukirikia maine tuguthio tugicenjagia niguo wagire na meciria makwenda utetire kana kwenda horo wa utongoria utongoria tukoretwo ku in different forms tondu kuma tene tukirio university ni yakeo twakirio atongoria nginya no utongoria wa biathara no utongoria cukuru gwicio tukoragwo twi ma directors kuu na kuu Kirinyaga na maundu mangi maingi twana gikorwo namo koguo utongoria ri niguka ukite no kiria ngugwetete mbere hau ni uria ngugwetaga he muthuri umwe wari wa Kirinyaga ndego Philip Ndegwa ndimwatwirire politics is a factor of production na tutiagireire gukoragwo tugicai tondu fact emwe itumaka maundu mathi na mbere ni hana ta muhuri wa biathara kana investor uruga ni njui na ni menyete politics ni kindu kingi affect maundu maingi wangale mara ya twirire atiri siasa politics nicio iditamenaga chube umagambeza sida niguo haya riu ri waingira utetini ri ni ukumurekwa muno na utetini wakanago ndaka koragio jaga na ukario jo ukwigitira atia ni undu wa wira to uraruta kuria Thika wa Thika Greens Golf Estate no horo wa urutani leke tobe tuge ni ndutaga wira wa urutani part time na ndirutaga ni undu wa marihi acha ya gucia na ciana ona gwe kumwitari ndari hota mwaka tutikio gitumathi no guthoma ukathoma ta githomo kira thomete wacoka ugathiuka ukagirutiria wira ri one kamweke ri nduthio wire atia andu arutu aria marathoma tondu githoma nginya andu agima na andu a biathara ri uria maundu maya uthomete na maundu maria wonete tondu experience yo nayo ri it is a very good teacher na ni tukeire learning curves kinda learning curves na nicio tuthiaga guciana ki na arutu aria turathomithia other than the theories na maundu maria me mabuku-ini twina practicals ya kuria tukeire haya haki koguo ri ni part time koguo ri gutitwarana oro wa Thika Greens ri as a vision carrier haria ndimekinyitie ri ndigwiciria no icoka na thutha ni na mbere ne dina mbere na ina mutaratara haya thank you muno kena mundu randumira ndumiriri haha na ni ngwenda utherie uhoro uyu gite kiria we urenda thiini wa Kirinyaga ni gia senator no ni kuri na muhuhu ati ni ta kuharirio uraharirio kana ni kwiharirio urehariria gwatuka running mate ya mundu urete gutinda ngigwataritwa no tondu ndimuritie uhoro wa mane atiriri andu aria mararugama Kirinyaga ri ni aratakwa atongoria aria me Kirinyaga ni aratakwa na eka undu ndingienda kwira andu a Kirinyaga andu ni mokite nginya makanjira nugame gite kia ngavana na ni ndigite Adam Kibabu matikuigirira no hote no ni ndiroiga gite kiu gitwikaga gitire na mainya ri gitire uria waikarira tugithoma na tukirora thiori tugaga mundu aheaga authority but you create power nigetha utugwika atia urutira wira ucio ni ri koguo ndiratuika learning mate ya mundu and I can tell Kenyagans uguo ndimarorete ndigituika learning mate ndigituika CEO wa kambuni ya 30 billion nya kambuni nyambiririe yuke gatuike Flower Girl na nyambagiria tutira tukirwa uguo ingiendekera na uwa ukirina wekiria andu a Kirinyaga atia uria njikite horo andu a Kirinyaga ri kaundu kara kanini ni njikite ni mundu agikaga utumaundu tunini ni chairman wa Getuia Secondary School na Getuia Secondary School ngithie yari na aruta 22 mundu korwo na aruta 300 ni thomithagia ciana ta 10 ciana icio nigetha ngika motivate ndika nginya harambe ya recurrent expenditure ya bururi ucio tarigo na ndina fee nguriha ya kindu ta ngiri mbeca kadhaa na ni ndimirora ni ndikaga uguo ni tugiakite kanitha nyingi ni tutairitie ndingiaga andu ana 5 ngiteithiriirie magathoma na makagia mawira ona Mutiraga House I was a director na dana ruta mawira maingi but generally maundu megie development
kuria twana participate ni kuingi na tutingehota kuga maundu macio mothe ha haya thank you muno Kirinyaga ri ni kuri uteti wa Ndia na wa Gicugu we mwana uriku Kenya njuge kindu kia mbere kira kiratuma nyende gutuika governor senator sorry ni kindu kimwe nigetha tutige kaundu kau gakugaga hena Ndia hena Gicugu no nginya tunyitane tungia kunyitana andu aitu Kirinyaga gutiri kundu tugathi na mbere gakuria kiuria kiu tondu tariu tuiguaga ati thini wa wathani wa thirikari ya Kirinyaga athingi ni Gicugu andu a Ndia ni mahanire ta maikio kando nikio ngoda kumenya we wi mwana uriku ndeto-ini iyo ndeto-ini icio ri ni no njuririe andu a Kirinyaga atiriri ithuothe turi a Kirinyaga kira twagirire gukorwo tukirora ri mundu uria waheo wira uria aheo ri wa Kirinyaga ri no ahote ni maundu macio no marathi nginya national government reke tuheanage mawira kuringana na uria ungihota guturutira mundu wa Gicugu ri kana wa Mwea angiteithika na arute wira wega mami ndateithike getuya kana cucu kuri ari mundu wa Mwea agiteithika ni undu mundu wa Mwea ni ohairo giti mami ni ateithika koguo turenda andu mekuruta wira selflessly na andu competent regardless ya kure moimite ni siasa cia Gicugu Ndia na Mwea icio ni cio gukorwo ni ngigeria kwira andu aitu reke ituriganiro nicio mundu okuri oimite ni uguturutira wira ni uguturutira wira na uguturutira wira ri kuhana tena nikio rigwa ngiuga kindu kia mbere as a senator nyitithania atongoria aria mathuru together in unity you can be ona mugithi gukiariria resources ri kana kwariria kaundu ri ni muragithi mwina unity na munginyitanira hare mwambiririe kuonia andu gutire Gicugu na gutire Ndia mwana ta atongoria ri maundu macio megutiri ku ni wira uriku urenda andu a Kirinyaga marutirwo tondu no ni uguturutira wira ni wira ta uriku guo andu a Kirinyaga marenda kurutirwo wa mbere ni ucio wa kunyitithania andu a Kirinyaga na kwambiriria na atongoria ndirauga ni kawira kena reidi ndukahenia ati ndirauga atiri tigathie hingurire gutamaya andu manyitane yuma no nginya wambiriria as a leader wamenye how to approach it no menye moranagia ki no menye moranagia ki wona warora maundu macio ri mere andu iturika ituikare thi uria ngukwira ni twathuro wa keri andu a Mwea ri andu a Gicugu ri na andu a Ndia na Central ri o andu mena indo ciao different uria mendete tare cukuru cia Mwea West na kule kugena ciana iria ithoma Mwea maga guthoma ni maundu very different kuringana na andu aria me mwena wa Ndia na andu aria me mwena wa Central yes koguo maundu macio mothe na guthondeka mechanism cia kuwiria andu a Kirinyaga indo citu tukwenda itumirwo atia na reke tutige ku duplicate issues yakoro mundu ni areko na ni gadio gwika ngaigwa mundu ni arakerira itawa handu na ni gathie ngekira next thank you he mundu ragwa atiriri atongoria matimenanaga ni undu wa Wanjiku mamenanaga ni undu wa interest ciao na mundu etagwo Benjamin watuma ndumiriri iyo ati na Brian Kinyua aroiga kuria mashinani Kirinyaga tikaingi makuonaga kana ni tondu kambeni stari irambiriria reke tuge thiagite mashinani na tondu kambeni tira announce ri na gutire kurero gitike vacancy reke twambe tuigwanire andu aria mekwitiire no nginya mariki tamu yao nigetha mundu ndakanegwatie ati inyuĩ mokire mukiambiriria siasa nikio tutahota gwika atia kuruta wira nigetha tukire scorecard ri ni maita kaita kara gatigarite no kanene mena mĩeri ĩtandatũ ya kuruta wira reke marute tondu twamahire iti marute wira ucio na no kono ma make a difference within na kwena resources yagire gukorwo igitumiro reke tumaye nafasi kuma nginya 10 iri ungemahe cigana miaka iyo makoretwo ku aria makoretwo ku na wira uria marutite uria Kirinyaga kana ndenda turore kwanyu Kirinyaga wira uria urutitwo Kirinyaga kwa miaka 4 ni atongoria othe aria mari kuo ta mahe kuma 1 nginya 10 ungemahe cigana I would want no nyende di marore individually ngenda kuma group othe nturore riri mathina ma Kirinyaga mabataro ma Wanjiku wa Kirinyaga undu uria mwana inchi wa Kirinyaga ngenda gwikirwo na abati gwikirwo ni andu aria othe athurire MCAs abunge governor senator na women rep ndenda urore mabataro ma Wanjiku
na wira uria urutitwo ni atongoria umahe emwe nginya 10 ukomahe cigana in terms of unity no njaririe horo wa unity ria ndira emphasize ini getha mahote gukorwo magirora resources citu cia Kirinyaga wega ningi mahe 30% icio ni ithatu ni 3 out of 10 niki in terms of batakenyitana maturaga kuma twambaniriria nda ucio ni horo wa ma niguo aya Zakari Maina arauga ati ngociria ona tukeragia cia devolution Wanjiku ni akuthitio murigo muritu muno na ni tuonete county nyingi atongoria no gwitongia makorogo magitongia ni gwitikania nake kana ni ukuregana nake Wanjiku ni akuite murigo muritu muno ni akuwa murigo muritu no akue murigo muritu na ateithike ni horo wa ma ati ndagathi agenda wa thibitari ndakaga gutwara indo ciake kuma kure irarimo ndakaga maundu gutikaruga makaundu ati tondu no uyu ni wira wa national no uyu ni wira wa county government kwanza kaundu kau niko tugagirire twambe kure nigenda Wanjiku ikaragia gikaga atia agiteithikaga heno ndu bwana Kiburi uragweta kaingi kunyitithania atongoria ukorwo makiaria na mugambo umwe nigetha makorwo magicira na kuiguana iguru rigie mathina maria mari thini wa county yao Kirinyaga atongoria moranagia ki ndi kaundu tukoretwo tukigeria ku research na tukigeria kwiyuria na igwe ngigoka gukuri nigakorwo na anja turodiuka it is in the process ya kumenya gitumi kira gitumaga andu acio no kigeri gwiciriria ri onaga ndocio ta moranagia ki gwiciria ni kurega guikara thi morani kwiragwo atiriri Mugikuyu na Mumathai magiaranirie matigia kirathia matigia ruire kuona ni ngoiga atiri na twanageria twana tatongoria tukamuri andu aitu moranagia kimutikare thi mukirwe but nevertheless that doesn't mean that Kirinyaga is desperate na atongoria aremeku ni marutite wira to some extent na jugire thina uria muingi muno tariwo na ni mokaga haha makwiraga is the process of transition ni marutite wira na ngwirire othe ni aratakwa othe gutiri mu othe ni arataku aya ukarugama na Jubilee ndure wika muri aingi nominations ni cigage kate yuge kagwa nominations ugekate ngacoka thika Greens jakage manyumba na njoke Kirinyaga ndiona tene ndirathia Kirinyaga ona andu aria mathurĩtwo kũu twanakorwo nao siasa sikuga atĩ nĩ hingo tũingĩra siasa tukoretwo kuo tugathiĩ tukamasupport na mũndũ ũrĩa ũgathurwo nĩ ngamsupport ica ikuhĩ nĩ kwĩrĩga gũtuĩka nĩ kwagĩa na atongoria a kĩama interim thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee county ya Kirinyaga ũngiuga atĩ igũrũ rĩgiĩ ũhoro ũcio nĩ ũraũnyita mbaru kana ndũraũnyita mbaru ngiuga atĩrĩrĩ kũringana na thomaga na ndĩraigua utongoria wa kĩama ni kuheana direction yoria kana ni acio mathurĩtwo megũgĩikara kana yangi ni ithurano ingĩ tũgathiĩ koguo ũrĩa tũngĩka rĩ atongoria na nĩkĩo ũiguire ngiuga nĩ hagĩrĩire gũkoragwo na mũtaratara nĩgetha andũ matikarũe atongoria maraugire nĩ megũtwĩra officials ciake akĩama na ndeciria thikũ 10 iria cierirwo ira kwĩgũthira tutigũkĩmenya okay we ndũrĩ na andũ aku ũiketie thĩinĩ wa maratũma tondũ ndaiguire nĩ gwĩbanga rĩu gwĩkĩte ũguo ĩ ũngĩkorwo wĩtĩkĩtie na nĩ ũramenya ũrenda kwaria ũhoro wa marĩ na nĩ ũramenya ũrenda gũtwara kũthiĩ kũondia andũ gũtega thamaki ti kũmahe thamaki reke twambe tũiguanĩre hau andũ aingĩ tũngĩtũra tũheaga thamaki tũgũtũra tũikaga kaũndũ kamwe siku nenda siku niguo haya Eunice Gethi korauga ati we ndonaga wira wa senators ona wa kwao ndamwiriga amwiriga okumuna hindi ya campaign no Eunice Gethi kuda na kiuga na wako ndanagwa kuria oimete utuhananirie county na kabuni woiga governor akorore CEO senator akorore chairman board member directors makoro mari MCAs ni Wanjiku ya mwananchi ya Wanjiku ni cia hunda Wanjiku ni kimundu twitaga shareholder na thirikari na andu aria kwina andu ange interested ta national government ya the stakeholders kabuni ikorwo na andu acio othe na gutire mundu utari bata no shareholder bata gukira andu aria maratongoria tatwira bata wa shareholder ni atiriri tukiana ngerekano na kabuni ni ithu twaheanire seed capital ni ithu twaheanire mbeca cia kuruta wira mudaika mwisho iboto mreini hana atia
ndirathi thibitari ngona ndawa ndirona security improve ucio ni cia hunda wa bata Wanjiku ni cia hunda uria wirite atongoria ngimu njikire ABCD na ni ukoya scorecard bottom line hana turia kia mwisho urenda guthie kundu andu maroima ma senators marenda guteka ma governors nawe ni kurenda guthie hego tiria toratiriha niki toria njugire ni atirire urenda guthie kuria kura umu ndenda guthie kuria kura imo wa mbere tondu ni njitikanite ati senate ni evata na ni agire gukorwo ikiplay roles iria twikire atia tukiuma ndiramenya acio maroima mathie kuria kungi marathi ni interest iriko no ni ngienda guthie kuo nigetha hote na nyambiririe mitaratara ya kuhota kuhe senate the clout nigire njugire hana ta supreme court igiorio miaka 5 egithira no nyende through consultations naguo senate kalifago ta ya Canada you know ya congress no maundu macio senate heo gitio as an upper house ni hote gukoro ikiro oversight maundu mone thendio muno Thika Greens tukinyete ha na matangatho macio magiuka matangatho ni meguka ma Thika Greens Thika Greens no turendia migunda ma plots ni twakite golf course the best in this part of Africa lidhaka goko liura kaniugi ukigithake club house ni 5 star ni tuli na broti tukoragwo na broti twana broti kiru ta green inyogo ni twendete ta green thatu but it is a central town na gitumi ne uria kihana ni ati twenda kuonereria ona bururi mungituko banga town ri mungi mibanga atia we did a lot of research to South Africa to America tukimeyirira mugunda tugithie Murang'a hau baranguru we mathiriki 300 ika 300,000 muthima 12 million hau Thika kogo koroni wenda kanyamunda hata igerere kogo it is a development that is self-contained and you live well shoka isagi in style ingo tuli rado shoka isagi in style thank muno matangatho macio ri ni magiuke asante sana thank you muno nende gweta ringi twarie mangi maingi makigie uhoro wa wonjoria ona uhoro wa uteti thank you muno gutiri undu mwega no ndu gikeno ta kuhoji muteti investor tumana Charles Ikepiro arenda gitigia senator wa county ya Kirinyaga ni investor na no murutani na no mutarani na no mundu wa kumereria mbeu njethi ithari riria thaa igiri nginya thaa ithatu Njoroge wa Githinji ni araingira na ndereti ile Njoroge wa Githinji aroka nayo ti ndereti huthu ni ndereti ikwari uhoro wa rweji ti andu turera macokerere rweji acha no ngora twenda kumenya gwathiaga atia rweji ni ruta